Ahũri biacara taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ marũrũnganĩte makĩenda mũtambo wa transformer ũcokio kuona kuma wakuo ciumia ithatũ thiru matũire nduma-inĩ na biacara nyingĩ iria cibataraga hinya wa thitima nĩ cihotomete. Ĩrorete mweri na kĩndũ kuma rĩrĩa transformer ĩno yakuirwo, na andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtũrora matirawajibika tondũ rĩrĩ twĩna dispensary na haha ndawa iria cigagwo ho hakuĩrĩire andũ erĩ nĩ ũndũ wa kwaga huduma. Gũtirĩ emergency ũngĩteithĩka kĩ mũrũngarũ ĩno. Nĩ tũrĩhaga magoti, nĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũtukũ, tũrĩ andũ tuoete marũni na tũrĩhaga na tũbiacara tũrĩa tũbanya tũrutaga gũkũ. Maugĩte ekinaĩ makoretwo makĩmahithũkĩra na kũmatunya mbeca o gwatuka, kũrĩa gũkinyĩirie rĩu nduka igĩrĩ cirĩkĩtie gũtuo ũtukũ na cikaiywo. Wĩici na ningĩ nĩ kũringwo ngeta haha nĩ harĩa atahota kwaria ndĩ haha nĩ tondũ mami witũ akeraga nyeni ũguo, agakera nyeni ũguo, akendia matunda makĩiyagwo nginya ndarona, erĩga nginya gwĩtema moko. Ndĩ haha nĩ tondũ wa mami witũ, ngĩenda kĩhoto kĩa thitima cicokio. Ngũrĩte gĩtawa, ndagũrire gĩtawa kĩa 2500 no gĩtingĩteithia, gũtirĩ na thitima, kĩrachanjirwo kũ? Ũrathiĩ gũchanji na kĩ? Ĩ ndĩtiguo transformer itũ nĩ ĩcokio nĩgetha tũgĩe na thayũ, ndĩtiguo jeshi? Ĩni. Tũrakũrĩrwo indo citũ cia iria tũigĩrĩire ibanda nĩ aici, na rĩu ũguo mwaigua mũndũ gwĩtwo Njembe Mpya akisema ũguo nĩguo kũhana. Nduka-inĩ niĩ hingũraga nduka thaa 11, no nĩ ndĩrakorwo na wasiwasi mũno tondũ wa gũkorwo ndirona nũ ũraingĩra. Matarĩirie atĩ ona thengia ya kũhũra thimũ kũrĩ atongoria na wabici cia Kenya Power matigana gũteithĩka. No kuma hĩndĩ ĩrĩa marutire transformer ĩno haha, tũtirĩ tuona ona mũndũ wa Kenya Power ũkĩte gũkũ gũtũtarĩria gĩtũmi kana harĩa progress ĩkinyĩte, na twathiĩ obici tũrerwo matiũĩ ihinda nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo, no tũtiũĩ ihinda rĩrĩa ĩkuoya. Ũguo nĩ tũroria hĩndĩ ĩrĩa arĩa matacenjetie thitima iria cia tene, mũico wa mweri tuonaga nduthi cia Kenya Power gũkũ cikĩgĩra mbeca, no hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrĩirwo nĩ thitima gũtirĩ hĩndĩ maragĩũka gũtũrũmbũiya na gũtũria harĩa tũkinyithĩtie. Ũguo nĩ tũkwenda kuga thirikari no ĩgĩe korwo no kũgĩe na competition ya Kenya Power, tondũ monopoly ya Kenya Power nĩyo ĩtũmĩte gũkorwo ũũ. Igeria ritũ kwaranĩria na abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire kambuni ya Kenya Power mwena ũcio nĩ rĩringĩte ihiga thutha wake kwaga kuoya thimũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.